Firigiceni ino ya kuhitana na indo itakinyanĩirie ikĩro ĩrĩa ĩratabanio nĩ maabitha rũhonge rwa kuhitana na indo cia ngungo ũnyitanĩri-inĩ na maabitha borithi mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ĩraumanire na makaya kuma kũrĩ onjoria kambuni itiganĩte hamwe na indo iria ihithũkĩtio hĩndĩ ya firigiceni ino nĩ amplifiers, imero, speakers, gita hamwe na indo ingĩ. Kũratuĩka onjoria maigĩrĩra makoretwo makĩgũra indo itakinyanĩirie ikĩro mabũrũri-inĩ mangĩ na gũthondekera ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na thutha-inĩ kũgathĩka marũri ma kambuni cia gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kũhĩngĩca agũri matarĩ na ũmenyo wa gũkũrana indo iria nginyanĩru. Nĩ kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ kambuni ta Yamaha, Pavi, GBL, Nexo hamwe na ingĩ ikoretwo ikĩenda rũhonge rwa kũhũrana na indo cia maigĩrĩra gwakĩrĩria mbara ya kũng'ethanĩra na endia a indo itarĩ nginyanĩru nĩguo kũgitĩra agũri ao arĩa makoretwo makĩenderio indo ici matekũmenya, kũgitĩra marĩtwa ma kambuni ciao o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra Akenya nĩ makenera motungata ma indo iria nginyanĩru. Rĩu onjoria marenda thirikari kũrutithia wĩra wa watho wa kũng'ethanĩra na onjoria maigĩrĩra na kũhe mwĩhoko kambuni iria ithondekaga indo iria njĩtĩkĩrĩku na nginyanĩru bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya firigiceni ino borithi nĩ maikĩtie ngono andũ 6 arĩa merĩkanĩte nĩ marabangaga njama ya gũthararia mĩhang'o ya borithi mũngũrũrio-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.